Kabla sedikit iliko ni. Baka sedikit iliko. Oh, dia jadi kira. Jadi kira. Bagus sorry. Dia itu ada. Magi Francis ya waktu dia beli. Thank you. Thank you. Jadi kita ni waktu kita kerja kita. Jadi kita 5,000 kaya apa lagi? Dogo tikarete. Namun tiga kuma tu hawa lagi. Please. Wabe. Iwe. Acheni kuongea na kutoka. Magi Francis. Hecho kia kumana tukekolegenda. Tutekolega ndo Magdi na Kenya ndio support yake. Ya mmoja wa Sunday ukahenda Saudi kule ya memorial. Na mmoja wa Madiko. Muhura yo wega. Thank you. My brother ana ndio ndio tongete. Tologura kekire. Thank you. Not to get wega tutikete. Tutikete wanaite tu. Kono tali habari na ndio kite mwili ni wole tu. Kile wewe tutikete nehera. Na mundu watu mako liga onako tukita. Hada na mundu mlaka wako. Shilingi bilioni moja. Leitwa. Dan pesa. Nani Kimani. Bilioni moja. Atauza. Mungu yeye hata hana kitu yake tafadhali ndio. Kama uko hapo na utaletea kitu. Caroline, siapa yang kau tak ada di sini pun itu. Ikan itu kau tak ada di sini pun lah. Itu kerja berbuat. Bodoh sok orang cuma. Ikan tu mana kau mana beri, mana kau bertanya, mana kau negeri. Tiada orang tak kiri, kayu kenasio. Mereka tak ada kau boleh jawab boleh tu orang tu nak kiri. Kasih itu asal asal pergi ke kuali dia pergi ke kuali tak ada tu. Atau nak kau doki, nak kau ida dulu ni, nak kau ida no, kalau itu, itu hebat. Isi kiri dano. Luya kulekelea. Thank you. Mundu wewe na kitu tafadhali. Tatu kelele hivi tuone kila tu ukinyomozi. Kama uko hapo na wewe na kitu ikelelea. Hey kilinda tu. Mundu wewe kilinda kata mara watano 0722 730 231 0722 730 231 Jika itu, orang akan makan makan video ini jadi boleh tak boleh kan? Yang biasanya tu orang. Gini apa cara? Betul tidak? Kita harus berdiri kita. Betul tidak jadi? Nak siapa ni dah hari poin? Nak siapa ni nak dan orang dia hari gini? Siapa ni dah hari poin?
Thank you. Na kikesho twaruga maneto hata kukorwo tugathite kana gutokaniria ciringi 300 mathate nitwihurira iguru wega. Thank you my chairman. Wow. We Reverend Urugo Rosu no angadire na wega no ba utwara na ihenya muno. Girimana matatu mathate na ndagika icio githirageria muno. Tupigie Reverend makofi na zote tupigie makofi. Ndikwenda na ndĩramenyithio nĩ treasurer mũndũ wothe o ũguo waruta ndũnaruta in vain, nĩ ũkuona rĩtwa rĩaku ngurubu-inĩ list-inĩ ya ũrĩa waruta nĩ cikuonekana. Koguo it is not in vain, na ndũgũkorwo atĩ andũ matikoiga rĩtwa rĩakwa nĩkĩ rĩtaroneka, nĩ ũkuoneka. Ndenda tũrĩkie mũcemanio wa ũmũthĩ, na rũciũ no ndĩmũthaithe tondũ tũtigĩtie rũciũ tu na Friday tondu weekend kaingĩ tũticemanagia. Rũciũ tũgetekera gũka tene na Ngai amũrathime tũgĩũka tene nĩgetha tũkahe mũhunjia ihinda rĩega na tũgakorwo tũkĩhe arata ithe gũtũgeithia ihinda rĩega. Ta rĩu kũrũ atũgeithĩtio iyo, rũciũ no twende atũgeithie rĩngĩ o ũguo rũciũ tũkageria tũke tene. Kerĩ, rũciũ committee ni no ndĩmũhoe tũgacemania kũrĩa kwa Bishop kĩndũ thaa 7 hamwe na service providers aitũ nĩgetha tũrore ũhoro wao. Ndabasi ngũmũtungatĩri area basi ũhoro wa transport rũciũ tũgacemania nĩgetha tũgũbange tondũ nĩwe transport manager witũ. Arĩa othe involved no ũhoro wa service providers na committee tũgacemania rũciũ. Koguo ndikwenda kũmũiga Bishop Wachira ũka haha nĩgetha ũtũrĩkĩrie na kĩrathimo. Asante. Ndĩrenda tũrũgame nĩgetha tũhoe. Nĩkwenda tũrenda kũhoya na Bishop ekiuge Bishop wamũkire mahoya ma mũtumia kwa gũka nĩanjirĩte mwĩrĩ pore no nĩagariũka na thikũ-inĩ na waima. Okay, joke iwe cigo-inĩ cia kanitha cio atĩrĩrĩ, a friend who understands your tears is more valuable than a friend who just inspires. Number 2, it does not matter how many years you live in this world, but how many souls you have touched. Por amor de Deus, adoro a Madeira. Niega hoye kihara yuko. Hoye anika. Niega yeka kaide kwa moyo kuruka. Yoka. Nitoko sote yagano yo wala nito Yesu Kristo tuko omode. Nitheke wile gutumenyerera, nitheke wile gutuiga, nitheke wile gutuhe koro njira ya kwirutira. Ona ndoka hamwe na koro njira. Nitheke wile gutuhe kiha. Ukarehe thayũ ũtangĩmenyeka nĩ andũ ũrĩa ũtariĩ. Ona rĩu matukũ marĩa matigarĩte tũrathiĩ na mbere, mũthamaki wa muoyo kũharĩria mathiko maitũ witũ, twakũhoya tũhe hinya wa ngoro ona mwĩrĩ nĩgetha twĩrutĩre o mũndũ rita rĩake. Na andũ arĩa marutĩte indo ciao nĩkuoya nĩgetha ũndũ ũkinyanĩre wa kũgacĩra tondũ marathimithio mũndũ rita rĩake. Reke makiumagara mathiĩ magacarie matikanathie macoke tũhũ. Ndathima wĩra wa moko mao tondũ no ngĩrũkaga nĩ wĩra wa moko maitũ. Ũndũ wothe megwĩka Ngai ũmahe favor, grace, ona ũmahe maũndũ mega ma wani nĩgetha iria maruta icio nĩ hagũcoka. Twamarathimithia moko-inĩ maku na rĩu nĩ twakũũma roho o wothe ũngĩtuma thutha tondũ nĩ kũrĩ roho ũthiaga andũ mbere na nĩ kũrĩ roho uma andũ thutha nĩgetha matikagĩe na kũgacĩra. Nĩ twamahoera kũgacĩra ona kwendeka nĩwe Mwathani o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya. Naguo wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na endani wa Ngai na yo ngwatanĩro na Roho Mũtheru ĩroikara igĩrĩ na igũrũ ciothe tene na tene. Ciao. Thengiũ mũno atangathi. Rũciũ nĩ tũgakorwo na mweke wanyu wa kũmũtambũra no twĩna ngatho mũno Gĩthima TV Agimose nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũtũrutĩire mwega Gĩthima TV, radio ciothe Kameme
Muoroto, na tuka acknowledge presence ya DJ Pointex from Muoroto FM. Gashara wachaga sound ndono wawira mwegoto utende